Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ugoco ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino tukoragwo nayo ya rwega rwa mana. Haha tukaga kumaniriria gwikirana hinya na kuhurana njeki tukihuthira kiugo kia Ngai. Muturire no urituhe, maundu no marituhe kana monekane ta twikire maritu muno, no riria tuoka haha tugekirana hinya tukomaniriria tukaheana mwihoko na thabari igatuika ya guthiika na makiria muno kuri aria metanitio na ritwa ria Ngai, aria marumagirira Jesu Kristo, aria magita ciana cia Ngai, nigetha turirikane tutithiaga muturire uyu turi aika, twina muteithia, kwina Ngai utunyitagirira na kwina Ngai uhingagia mibango yake thiini wa miturire itu. Ngai agirogocwo. Ni wiki njeru na twina rutani mweru uria tugukorwo tukiruta kuma muthenya wa umuthi, no rutani witu ni wa imera cia muturire. Muturire ni uri imera. Muturire ndukoragwo uhanaine kuma Januari kinya Dithemba, na maundu matikoragwo mari mamwe. Maundu maikaraga magicenjia. Kimera kia mbura ukagia kimera kia urugari, kimera kia heho, maundu mathiaga magicenjagia thiini wa muturire. Na reke njuge uguo niguo muturire wa mundu ukoragwo hana, maundu mothe matikoragwo me constant. Mundu ndambirwo ena mahinda maiganaine. Igua andu makiugaga ta magego ma njau. Aca, muturire ni uri imera, na muturire wa mundu onaguo ni uri imera. Ni kuri season cia mahinda ma gukena, ni kuri season cia mahinda ma kugirika, ni kuri season ngurani thiini wa muturire. Na mundu mugi na ithuĩ turi ciana cia Ngai turi ugi ni tukoragwo tukimenya ati mahinda mothe matikoragwo mahanaine. Na ndungithii uteme mwembe tondu ni wathii kuri mwembe ucio kimera gitari kiaguo kia maembe uge ati mwembe uyu nduraciara. Aca, ni kuri imera ngurani. Riria Ngai ombire thi na iguru na makiria riria gwacokire guka kiguo kinene muno, ni uririkane thabina ya Nuhu, na Nuhu ucio na family yake ni maingira thabina na ni matuika a kuhonoka. Riria Nuhu aimire thabina, maandiko matwiraga ati ni akire Ngai kigongona, na riria akire kigongona kiu, hau niho Ngai aheanire mwihitwa wake wigie imera cia muturire. Githoma ibuku ria Kiambiriria 8 kuma muraini wa 20 maandiko maratwira atiriri, nake Nuhu agiakira Jehova kigongona, na akioya nyamu imwe cia iria ciothe itari thahu na nyoni iria itari thahu, akirutira Ngai igongona ria njino ho. Nake Jehova agikenio ni mutarariko ucio, akiuga atiri na ngoro yake, ndiri hindi ngacoka kuruma thi ringi ni undu wa mundu, ona gutuika meririria ma ngoro yake ni moru kuma unini-ini wake, na ndiri hindi ngacoka kunina ciumbe ciothe iria iri muoyo ta uguo njikite. Mahinda mothe maria thi igutura ri, kurikoragwo na ihinda ya kuhanda na ya magetha, na hindi ya heho na ya urugari, na hinda ya themithu na ya gathano, na muthenya ona utuku. Hau niho Ngai aheanire kiria tungita seasons cia muturire, akiuga ati mahinda matigutura mari the same. Ona gikorwo hi mundu ni agana kana gutari kuhana atia, mahinda matigitura mari the same. Ngai akiuga ni kurikoragwo na imera, ni kurikoragwo na hindi ya kuhanda ugacoka ukagetha, ni koragwo na hindi ya heho no rugari. Na reke ngwire, ndungienda we tu niukenagio ni heho ati urenda gutura kaheho-ini, ndungienda ti ni wendete urugari utura urugari-ini. Aca, ni gukoragwo na imera, ni gukoragwo na heho igacoka ikarehe urugari, gukagia na urugari ningi gugacoka heho. Uguo niguo muturire ukoragwo hana. Ni gukoragwo na hindi ya themithu, irio ni hindi iria kuraura, na hindi iria maundu maronekana ta iri kuri kuhehu, na hindi ya gathano ni kariua, hindi ria kanite biu. Ni kurikoragwo na muthenya ona utuku. We ndungikorwo tu ni wendete muthenya muno ati maundu maku mothe marikoragwo muri muthenya. Aca, Ngai
atongoragia muturire na kira tugika seasons na seasons cia muturire ikoragwo ihana ikoragwo cie ngurani na ni wega my brother na my sister ikorwo tukiona ukoragwo ukihariria ni undu wa seasons cia muturire ndukanarume kimera ndukanarume muturire waku kana a certain time tondu ni ndito ni wega ukamenyaga ati the season imwe kana kimera kimwe kiheanaga way to another na maundu matikoragwo mahanaine tukiruta uhoro wa imera Ngai arokwariria nigetha umenye imera ciaku cia muturire wi kimera kiriku kirakuharĩria nĩ ũndũ wa kimera kiriku na reke ngwire roho wa Ngai tondu ari hamwe na ithuĩ nĩ eguturuta na nĩ tũcũthĩrĩirie kuona maundu maria tugukorwo tukimenya uhoro wigie ihinda na imera thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Reke tuhoye. Nĩ twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria na kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukiruta uhoro wa imera tweneana moko-inĩ maku turahoya kurutwo niwe gutongorio niwe na kuonekanĩrwo niwe mwathani. Thengio nĩ gũtũririkania atĩ mahinda mothe matikoragwo mahanaine nĩ kũrĩ imera ngũrani ngũrani na nĩ tũrahoya ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na roho waku mwetheru na nĩgetha tũngĩ-understand imera iria tũrĩ thĩinĩ wacio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega ũtugi wa Jehova ũrogũkinyĩra tũgĩthiĩ na mbere kwĩruta imera cia mũtũrĩre. Ngai agĩgũteithia nĩgetha wa appreciate imera iria ũrĩ thĩinĩ wacio na ũmenye gũtirĩ kĩmera gĩkoragwo gĩ kĩega gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Ngai akũrathime tithia thayũ nĩ ngwendete na asante sana nĩ ũndũ wa kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe nani. Ngai akũrathime. Thank you.